Ngatho munene undu wa gucoka maundu ningi ni makorwo makirituha rinde muthoni wa Kirumba na Bishop JJ magikorwo makingirira ndeto ici. Eriki Wamũmbi arageragia kumundia Rigathi wa Gachagua. Wamũmbi arakoretwo akiaria interview-ini imwe akiuga ati Gachagua ti wa gicigo kiria kia Nyeri, kuona we akiumite Mathira gicigo kimwe na Rigathi wa Gachagua. Aragikorwo akiuga ndeto cia Gachagua we ndangiheo, na niho aragikorirwo akiuga ati Gachagua ti Mũgĩkũyũ no akiumite gicigo kia Meru. Ritwa Rigathi ni ritwa rĩa Mũmĩrũ na Gachagua ni Mũmĩrũ. Rigathi ni Mũmĩrũ na ithuĩ nĩ tũĩ ndeto cia Rigathi ndũngĩtũhe. Na maũndũ ndĩrakũria wewe ũkona tarĩ itherũ. Ũkona mũndũ ũraria cia mamu wanyu mũno ka baba wanyu. Othe Mũmĩrũ ũcio ũratuĩka nũũ nĩ ahurũkire. Nĩ tarĩ gwe tũtũke tuge ithe wa JJ ndarĩ Mũgĩkũyũ. Ucio ũraria rĩ nakũrire nĩwe ithe wa JJ. Rĩu nakĩo ũramenya nyina rĩ nĩwe ithe tondũ nĩwe makĩoĩ magĩthondekĩtwo mũnyoro menau. Ndagĩrĩire gũkarario agĩrĩirwo gwĩtwo haha heo ihinda akiuga mũciarĩte wa kaigana na tũ history ya muongere wake karĩ karĩri karĩ kongi tondũ nĩwe nyina.